Kameme TV. Thaa 6 cia mĩaraho mũthenya wa tarĩki 26 mweri-inĩ wa 7 mwaka wa 2023 nĩ tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga kanya ga kũhungura na kũmenya maũndũ ũrĩa marahanĩka thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte, tũgakĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kũndũ gũtiganĩte, na ũmũthĩ gũkĩrĩ ona maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere, marĩa tũrathiĩ na mbere tũrũmanĩrĩire namo na njĩra ya hakuhĩ, nĩ tũmũrĩkithĩtie ndurumeni citũ na njĩra ya hakuhĩ, na ũmwe wamo nĩ mĩario ĩrĩa ĩrakĩrekereirio nĩ President William Ruto hwaĩ wa ira kana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ira, ĩgĩmainie na gũkorwo akĩnyita ũgeni mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Mĩario ĩno ararekereirie kũgerera rũrenda rwake rwa Twitter na nĩ gĩcenjetie ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na ciũria nyingĩ cigagĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria cia kana hihi Raila nĩ egwĩtĩkĩra ihoya rĩrĩ, na kana angĩkorwo nĩ egũthiĩ nĩ maũndũ marĩkũ marĩgĩthiĩ kwarĩrĩrio, na nĩ atĩa maũndũ ma gũgĩcoka gũikara mũthia mũthia megemainie na ũteti ũcio. No ũmwe wa maũndũ marĩa marĩa tũrarũmanĩra namo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ningĩ no tũgũgĩkorwo tũkĩrũmanĩra na mĩhang'o ya gwakia mĩcumaa na ningĩ kũheana mahũa kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo nĩ makuire kana arĩa makuire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na ngagĩkũnyita ũgeni nĩguo twambĩrĩrie tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ, na tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ atwarithia makĩria ma 3,000 a bodaboda kuma mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma ũtwarithia wa bodaboda arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũtwarithia mũkinyanĩru barabara-inĩ. Kũringana na atwarithia aya, nĩ mahotete kwamũkĩra marũa ma ũtwarithia wa bodaboda, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kũruta wĩra matekwĩhithanĩra na honge cia ũgitĩri, kũrĩa ningĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arunao gwĩtĩkĩra kwamũkĩra mathomo nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngĩhanĩka barabara-inĩ. Kũringana na minista wa ũkui Kipchumba Murkomen, thirikari nĩ ĩranyitĩrĩra kana nĩ ĩranyitanĩra na anyiti itemi othe sekta-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Hospital Insurance Fund, NHIF, ili wakati nasikuwa mgonjwa, ili in the unlikely event of an accident, ya kwamba wanapata solution ya kwenda kutibiwa katika hospitali with hiyo kadi ya NHIF kama wale wadosi wengine, kwa sababu biashara ya bodaboda ni biashara ama ni kazi ya bodaboda, ni kazi kama kazi zingine zote. Na sisi tulikiomba kura, tulikuja tukawaambia wewe na wewe, tukasema kazi ni ka na mimi pia waziri pia nikakajikakamua, nikasema saa zingine wanasumbuliwa na base juu ya helmet. Sasa mimi nikasema kwa sababu walinipea job na mimi nalipwa na Biblia goto nyoni tukiobokaga o mwana boda boda again na helmet. Mmepata ama mjapata? Sasa base ukipatana na mtu wa boda ambaye hana bike, hana helmet, huyo ni mwizi, sio mwana boda boda, kwa sababu wana boda boda wetu wote katika Molo constituency leo wanaenda wakiwa na helmet to protect them in the likely event of, in the likely event of an accident. Nataka niwaombe kwanza, mkitaka hii sekta iheshimiwe, mimi nawaomba wana boda boda wote tujiheshimu sisi wenyewe kwanza. Na heshima ya kwanza, wewe ukuwe na helmet yako. Ya pili, kuwa na helmet ingine ya ule passenger ambao unambeba. Mheshimiwa amekusaidia tayari, uko na helmet yako, imebaki tu kuchukua helmet one more ya kubeba passenger. Na uzingatie safari ya barabara, na usiniambie haiwezekani. I was in Rwanda yesterday, sio siku nyingine, nilikuwa Kigali jana. Kigali iko na boda boda wengi kuliko hata wenye usapata hapa Molo, lakini unaona wote wote, not a single one anabeba zaidi ya mtu mmoja, na not a single one ako bila helmet. Ako na helmet mbili, wakati anaenda peke yake amefungia hapo, akiwa na passenger yake watu wawili. Surely mnataka kuniambia hapa Kenya sisi kabisa tumekuwa wajeuri zaidi yenye hatujali maisha yetu? Mi nawaomba nyinyi watu wa Molo, mheshimiwa amesaidia, amekununulia moja, nunua ile moja ya kuchunga passenger wako, na tuheshimu biashara yetu, ndio tuishi maisha ya marefu, na pia tuzingatie maisha ya wale ambao tunawabeba. Na tukimulika ndeto ingĩ iria cirahanĩka kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi ĩrĩ gĩikaro-inĩ na honge cia thirikari iria ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata wagĩrĩru wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Muoroto arĩ nĩ kũngania mawoni megiĩ mendekithia ma gũcenjia watho wa gũthuthuria wagĩrĩru wa irio cia andũ na cia mahiũ. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie mĩario thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ũrĩmi thĩinĩ wa mbunge. Food safety and feed safety. Therefore, we are proposing that we replace in accordance with international standards for food safety and feed safety to read, the controller shall verify a competent authority has mechanisms to enforce the requirements of food and feed safety. And the verification by the controller is basically an assessment of the competent authorities, the ability to enforce the food and feed requirements which could be in the regulations or a standard. Before you came here, that had been debated. There's a lot of debate, and when members will retreat, I think they'll continue that debate. Okay, just proceed. I You think can I'll you can also skip the whole skip 18. the whole of 18, yeah. I'll skip 18. We had already handled that in the plenary. And that is one. The controller shall conduct and feed hazards. Two, where an overlap in functions is discovered upon conducting a risk assessment under subsection 1, the controller may conduct risk management on Ũguo nĩguo kũragĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na mwandĩki witũ Gĩtau wa Wanjikũ arĩ mwena ũcio nĩ njũĩ nĩegũkorwo agĩtũharĩria riboti na njĩra njithĩranu ĩgiĩ mogarũrũku marĩa mangĩendekithio na hihi kana nĩ magũkinyanĩrio kũringana na ũrĩa magũkĩendekithio nĩ anyiti itemi matiganĩte. Tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha na gĩkundi kĩa nyanake kuma kaũntĩ-inĩ ĩno arĩa matiganĩirie ciĩko cia ũmaramari na kũgarũrĩra mĩtugo yao magomanĩte taũni-inĩ ya Mombatha kĩgomano-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ nĩguo kwarĩrĩria kana kwarĩria na kwaranĩria na aruna ao o ũndũ ũmwe na kũruta motaro na ũrĩa mangĩhota gwĩthema na ciĩko cia wĩkinaĩ. Na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ akinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Rĩu reke tũnyitane nake akorwo agĩtũmenyithia mĩbango ĩhana atĩa. Mũndũ gwĩtwo Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, maũndũ mahana atĩa mwena ũcio? Thengiũ mũno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ndrumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka gĩikaro kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na nyanake iria hihi cianekuruhania na ũhagũku wa ũgitĩri na ciĩko imagigi cia gũtharĩkĩra andũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha, kũrĩa nyanake ici icenjetie mĩtugo na rĩu marahũthĩka harĩ kwarĩria mbeũ njĩthĩ aruna ao nĩguo hihi matigakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũtego wa ũmaramari o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na nĩngwenda tũnyitanĩre nao hihi makorwo magĩtũtarĩria. Na ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee safari yako mpaka hapa ulipo kwa ufupi. Okay, mimi kwa majina naitwa Masia War. Mimi ni coordinator wa Young Women Initiative. Mimi ni miongoni mwa wasichana ambao walikuwa katika ndani ya genge, nilikuwa mhalifu, lakini nashukuru Mungu nimebadilika kupitia mashirika, wameniokoa, wakanipeleka training tofauti mpaka sasa nimekuwa mtu wa tofauti. Mimi sasa nafanya education ya kumentor vijana, especially young women. Young Women ni shirika ambayo ina connect young women not to involve themselves in violence, extremism and to focus to maintain peace to society. So mimi na target wale wasichana ambao wametengwa, yani mfano umepata ujauzito bahati mbaya ikawa wazazi wako wamekutelekeza, na naweka partnership katika yako wewe na mama yako ama familia yako, ili upate ule at least ule mtoto hasikae katika street, apate familia, hasitengwe. Ndio maana nikaanzisha hii shirika dogo la Young Women Initiative kumentor wale wasichana ambao wamepata ujauzito katika wakati umri mdogo, yeah. Na hapo awali umesema kwamba ushaingilia uhalifu, pengine ni nini ilikusukuma hadi hapo? Ya, nilipata changamoto ya kifamilia mpaka nikajikuta nimeingia katika mambo kadiga ya uhalifu. So mambo hayo yalinipelekeza mpaka familia yangu binafsi ikanitenga kwa yale vituko nilikuwa nimezidi kufanya. 'Cause nimepelekwa sehemu tofauti natoroka. So wakafanya, "Wewe Masi, endelea na maisha yako." Ndio maana nikajikuta katika street. Mimi ni mtoto, familia yangu ilinikimbia, nikabaki kwenye street na nikaanza kulelewa na vijana wa mtaani. Asante sana. Wacha tusikize kijana mwenzako hapo, na swali langu kwako, na utaanza na majina, pengine wasia wako kwa vijana wenzako ni lipi? Kwa majina naitwa Joseph Mwangi na kama nilivyosema, mimi ni mraibu ninayepata nafuu. Wasia wangu kwa vijana ni kuambia kuwa crime na drug abuse sio poa, manake hakuna mali itakufikisha wala hakuna, ama tuseme kama hakuna medal yoyote utapata kupitia kwa drug abuse ama crime, kwa sababu crime kwanza utapata umeharibu property ya wenzako, umeharibu maisha ya mwenzako na si vyema kama sisi binadamu. Kwa hivyo ningeomba sisi kama vijana tupate kuungana, tuweze kuungana na shirika kama hizi Haki Africa, Reach Out Center ili tuweze kusaidiana kutoka katika mihadarati. Asante sana. Asante sana. Naam, reke tukorwo tugithikiriria murugamiriri umwe wa afitha a kiungano kia Haki Afrika. Pengine ni hatua zipi mtakuwa mkichukua na ni nini imewasukuma kuleta vijana hawa pamoja? Naam, shukran sana kwa fursa hii. Cha msingi naweza kusema tu kwamba tunashukuru vijana wetu wa kutoka sub counties tofauti tofauti kuja hapa. Hawa ni vijana ambao tumekuwa nao katika siku nyingi za nyuma. Ni vijana ambao wengine wamekuwa wajihusisha na masuala mabaya mabaya akiwemo mihadarati, uhalifu na wengine pia hawako hapa lakini wanajihusisha na masuala ya violent extremism. Tumekuwa nao na ili kuweza kuwarekebisha, kwa sababu swala zima ni swala la kiafya ya kiakili. Wengi ni vijana ambao hawana hope pale nyumbani, ni vijana ambao hawana vigezo vya ajira, ni vijana ambao wana feel wao hakuna hope katika serikali yetu. So tumewaleta hawa vijana pamoja, tukafanyia mentorship polepole, kuwarekebisha akili, kufahamu masuala ya social life, masuala ya skills tofauti tofauti, business skills na skills zingine zile ambazo zitaweza kuwasaidia katika maisha usoni. Na tunashukuru pia tumeweza kuungana na wenzetu wa Youth Fund na kuna opportunities zingine from government ambazo tunazipania pia ziweze kuungana na sisi shirika la Kiafrika ili tuweze kuingia pale nyanjani na kusaidia vijana wengi zaidi. Na pia tungependa kutoa wito ya viongozi tofauti tofauti na wizara tofauti tofauti ikiwemo ya michezo. Nafikiria michezo ni kijambo kubwa sana ambalo limeweka ajira katika nchi za wenzetu kule uzunguni. Kwa hiyo pia hapa tunaweza kutengeza ajira, kunurture talent na kuziuza kule ili tuweze kufanikiwa katika njia moja ama nyingine. Naam, asante sana. Tukimalizia tupate ofisa wa Youth Fund na utaanza na majina na pengine kama serikali wito wako ni upi na pengine serikali inanuia kufanya nini na vijana kama hawa? Kwa majina ni wakili Fatma Barayan, mwenyekiti hazina ya vijana Youth Fund Kenya. Sisi kama serikali tunawasaidia vijana kwa kuwahamasisha, kuwaeleza zile opportunities ambazo ziko katika serikali, na upande mwingine tunashirikiana na mashirika tofauti kama leo tuko hapa na Haki Afrika ili kuweza kuelimisha vijana kama upande wa Youth Fund wanaweza kufaidika kupitia ile mikopo kukuza talent zao na kujiendeleza kibiashara. Na vile vile katika ajenda za serikali tunazingatia kwamba upande wa kuinua uchumi, be it infrastructure ama uchumi samawati, tunahamasisha vijana kwa kuwasaidia kupata elimu bora kupitia ile sekta ili waweze ku take part katika uchumi ule na waweze kujiendeleza kibiashara na wainuke kiuchumi pia. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV, uguo niguo maundu mahana kuma mwena wa gĩcũa-inĩ, tukiuga atĩ mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia, na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ aya na arĩa monanĩtie ũhoro wa gũcenjia mĩtugo mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene kuma kaunti ya Mombatha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno, Ndegwa, kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Reke rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika nĩ agĩte na mĩario na ũnyitanĩri ya ũnyitanĩri na barothi wa bũrũri wa Sweden gũkũ bũrũri-inĩ Caroline Visini. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio gĩikaro-inĩ kĩu nĩ ũrĩa kaunti ĩno ĩngĩnyitanĩra na bũrũri wa Sweden kũgacĩrithia ũrĩmi na makĩria harĩ ũrĩmi. wa Beniko mahiũ na kũgacĩrithio na thothaitĩ. Ũcio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũgũkorwo agĩtũmenyithia ciĩgiĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ga kaunti ya Naikuru hamwe na bũrũri wa Sweden kũgerera barũthi wa bũrũri ũcio toria egũkorwo agĩtũmenyithia ihinda rĩtarĩ kũnene na muoroto mũnene nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa Beniko, ũhoro wĩgiĩ thothaitĩ na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mahiũ. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa Beniko nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene mũno nĩ atongoria na mũno makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru na mĩaka ya nahau gabere kũndũ ta Moro, kũndũ ta Thubukia gwakoragwo nĩ kũndũ ũrĩmi wa Beniko wekĩrĩirwo na njĩra nene mũno na arĩmi magagĩkorwo nĩ mateithĩkaga na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũndũ ũkoretwo thirikari ĩkiuga atĩ nĩ kũgeria kũwarahũra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na hihi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩtanya atĩ Wanjeri nĩ egũkorwo agĩtũnengereria ĩrĩ ta riboti ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. No reke rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga o tũgĩetagĩrĩra tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wanjeri. Mĩtambo wona yagĩra no kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ nĩ kaunti ya mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari kũhingia imwe cia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambeini nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka. Aikari aya maugĩte ũrĩmi wa kahũa, macani na iria nĩ imwe cia iria merĩirwo nĩ makũgacĩrithĩrio, na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩguo akorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa marenda na hihi kana nĩ mahotete gũkinyĩra thirikari ya kaunti kana ona maabithaa a thirikari nene. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Aya, thengio muno. Na gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkoragwo makĩhokete ũrĩmi, kuma ũrĩmi wa macani, kahũa, ũndũ ũmwe na iria, o ũndũ ũmwe na mũcere, na marĩa magĩthiĩte na mbere na gũkĩhinyĩrĩria thirikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkĩhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kampeni, tondũ atongoria othe magĩgĩcera mwena ũyũ magĩkoragwo magĩkĩrĩra aikari a gũkorwo magĩkĩgacĩrithia ũrĩmi wa macani, kahũa, iria, o ũndũ ũmwe na mũcere, gũkorwo magĩkĩmethera thoko, gũgĩtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ agĩkĩra mbeca njega mũhuko. Na kĩrĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhinyĩrĩria thirikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũhingia ciĩranĩro ici na gũgĩtigĩrĩra atĩ mũrĩmi na makĩria mũkenya nĩ agĩkorwo agĩkĩgunĩka na njĩra nene. Tondũ makĩrĩ harĩa tũgĩkorwo tũkĩgeranĩria nao, hihi magĩgĩtwĩre maũndũ marĩa makĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa marenda kuma kũrĩ thirikari, maũndũ marĩa maragĩkĩenda magĩkorwo magĩkĩhingio. Kwambia na marĩtwa maku, na hihi ũgĩgĩtwĩre we nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda thirikari kwa ihinda rĩrĩ ĩkorwo ĩgĩkĩhingia harĩ ciĩranĩro iria mwagĩkorirwo mũkĩrĩrwo. Marĩtwa makwa njĩtagwa Mũcĩra wa Gĩcerũ kana wa Gĩcerũ na njĩra nguhĩ. Niĩ ndĩ mũciarĩrwa ndĩ mũtũri wa Mount Kenya kana Kĩrĩnyaga in particular. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno twarĩ twĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno ya President William Samoei Arap Ruto mena Gachagua atĩ nĩ megũtũthingĩria, magĩtwĩra ũhoro ũrĩa wa kĩndũ gĩtagwo kũ reform coffee, I mean tea sector mwena-inĩ wa gũkorwo atĩ nĩ ĩrabeti wega na nĩgetha andũ ma arĩmi makorwo mena kĩndũ gĩtagwo confidence namo. Aya, coffee sector ĩno nĩ ĩkoretwo ĩinibũrĩtĩtwo na andũ metagwo cartels. Cartels nĩ andũ arĩa gũtuĩka atĩ nĩmo nĩ tamo marĩmaga majani kana broker cia majani. Tũkĩigua atĩ majani atĩ mũrĩmi atwĩre akayaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo poor payment, na atũraga kũu atuagithia arĩmi mangĩ gũtuĩka ona nĩ atharanĩri makoragwo makĩinika out of fertilizer kũgĩa goro na maũndũ mangĩ kũgĩa goro. Rĩu mũndũ ũgwĩtwa Rigathi wa Gachagua, Deputy President, na nĩwe tũtrustĩre maũndũ aya mothe, nĩ akoretwo agĩka mĩcemanio aba na barĩa, arĩ gũkũ Kĩrĩnyaga, akĩthiĩ Mĩrũ, akĩthiĩ mwena wa Kericho, akĩgeria kwarĩrĩria arĩmi kana kwaria ũhoro wa welfare ya arĩmi, akiuga ne, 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 ne akiuga nĩ gũgakoragwo kwĩna kĩndũ gĩtagwa mawatho na kana magĩtĩkanĩria mawatho arĩa mekuigwo ku magũtuĩka atĩ makũrivaivithia tea sector ĩno. Akiuga mbere kwina kindu gigwitwa guaranteed maximum return ya arĩmi ya arĩmi, na nigetha nake mũrĩmi ona akĩrĩma ĩ akorwo akĩmenya atĩ ndatua kiro cigana ũna, koguo ndĩra expect kĩndũ kĩigana ũna. Thoko njega ya manjani, transparency and accountability wendia-inĩ wa manjani na njĩra nguhĩ, gũtuĩkaga gũtirĩ kĩndũ kĩrabithwo. Maũndũ acio mothe natwĩrĩte negũtũbingĩria na mawatho nĩ mabĩtũkirue. Rĩu mawatho acio tũngĩenda mabĩtũkue na matwarwo mbunge na ma implementwe as soon as possible, nigetha mũrĩmi nake akorwo ena kĩndũ kĩega. Aya nĩ tuonete umithio wa thirikari ĩno kũhĩtũkĩra kũgũithia fertilizer kuma 7,000 ĩgoka 3500. Rĩu gũkũ irio iretĩka ta mbura, andũ mabũnĩte, ona kĩrĩa kĩretwa high cost of living tũtiramenya nĩ ndũ ithuĩ andũ ba Kĩrĩnyaga tũhũnĩte kũbũna. Rĩu kũngĩtuĩka ũboro ũyũ wa coffee sector na tea sector nacio mbeca nĩ ikuongererwo kuĩ, arĩmi nĩ megũkorwo me more confident na thirikari ĩno ma Mount Kenya region. Okay, haya, thengiũ mũno. Tũgĩkorwo tũkĩrĩ no na njĩra nya ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩgĩtwĩra we ũgĩkoragwo ũkĩrĩma kĩna, nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrora? Niĩ hakwa njĩtagwo James Mũthiĩ Kĩgo. Okũu nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na rĩu tũkwamba gũcoka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo tũthikĩrĩrie gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika, ũrĩa wagĩa na mĩario na ambassador kana barothi wa Sweden gũkũ Kenya. Adding value to our farmers, traders, youth, and women. Nakuru is primarily an agricultural county, blessed with arable land with rich soils and a relatively adequate rainfall of 800 per year. In addition to growing maize as a staple food, our farmers commercially grow potatoes, pyrethrum, macadamia, avocado, and a range of horticultural crops, in addition to livestock rearing. It goes without doubt that agriculture forms a significant means of income for many families and is a crucial source of employment. The core of Nakuru County policies and strategies towards food security and value addition have agriculture as their focus. Cognizant of the importance of that agriculture holds in our development efforts, the Ministry of Agriculture and Livestock Development and 47 county governments designed the Agriculture Sector Development Support Program, AS, ASDSP, let's just call it that way, to address food security, nutrition, and linkages to manufacturing. The import of the ASDSP was that the challenges of commercialization or commercializing agriculture could be tackled by a set of actors at different levels by setting priority value chains for each county. Under this program, financed by the government of Kenya, the Swedish International Development Agency, and the European Union, the priority value chains identified for Nakuru County were pyrethrum, fish, and milk. The program aims to realize the agricultural policy's primary objective while supporting the Swedish cooperation strategy for development cooperation with Kenya and by developing selected priority value chains. It responds to strategic area 3 of the cooperation strategy, and that is better opportunities and tools to enable poor people to improve their living conditions. Turning to focus on pyrethrum, this is a flagship project for Nakuru County government. Pyrethrum is grown in 8 of 11 sub-counties. That's in Molo, Kuresoi North, Kuresoi South, Njoro, Gilgil, Naivasha, Bahati, and Subukia. The country's development blueprint Vision 2030 identifies pyrethrum farming as one of the ventures that posits a huge potential for employment and wealth creation. An estimated 10,000 farmers are involved in pyrethrum farming on 2,148 acres of land across the county. The potential, however, is approximately 30,000 acres. The first phase of ASDSP started in 2013 and lapsed in 2017. We are now at the tail end of the ASDSP 2, oh gosh, which commenced in 2018 and ends this year. So far in Nakuru, we have 134 groups referred to as value chain organizations, the VCOs under the ASDSP terminologies, composed of 56 groups in cow milk production, 52 groups in pyrethrum, and 26. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makĩiguithanĩria hamwe na mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wa Sweden gũkũ bũrũri-inĩ Barothi Caroline, na nĩ aragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki nĩ agũgĩkorwo agĩtũnengereria riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro marĩa makũrũmĩrĩra ĩgĩmainie na maũndũ marĩa makwĩyumĩria. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na no tũgũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ iria tũtakĩhutĩtie kana tũtaranĩirie na andĩki a mohoro, kaunti ya Nyĩrĩ, kaunti ya Murang'a na kaunti ingĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwirori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwatha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake, ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai aranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ wa ceceni ya Kameme TV, na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ tũkĩhungura thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, na rĩu tũgũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Endia mĩarĩro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa mathamĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wao gũthamĩrio thoko-inĩ njerũ ya Asian Quarter. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wao wa mũthia kwenderia kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Wahua Ngũgĩ nĩ araranĩria nao kũigua nĩ atĩa magũkiuga ũhoro wĩgiĩ gũthamio gwa thoko kana gũthamĩrio thoko-inĩ njerũ. Wahua, angĩkorwo nĩ ũranjigua, kanya gaka nĩ gaku ũkĩaranĩria na onjoria acio. Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri. Kũrĩ mwaka wa 2019 kana 2020, 2020, rĩrĩa Covid yakorirwo ĩkĩhĩrĩra, ahũri biacara arĩa mendagĩria barabara-inĩ nene ya Gakere, Gakere Road, arĩa mendagĩria street-inĩ cia Nyĩrĩ nĩ makorirwo makĩeherio ithenya-inĩ rĩa gũkorwo magĩ create space kana gũkorwo makĩeherania wongerereku wa ũgwatania wa mũrimũ wa Covid-19. Na mbica icio ũrona nĩ cia kĩharo gĩa Kamũkũnji kũrĩa makorirwo magĩthamĩrio, na kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩrehe ngahĩha kana gĩkoretwo na ngahĩha nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ, ahũri biacara, thirikari ya county, thirikari nene, kuona kĩharo gĩkĩ nĩkĩo kĩhũthagĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩthakĩra makĩingĩrania na mĩthako ĩtiganĩte. Nĩguo gũthakagĩrwo basketball, nĩkuo gũthakagĩrwo volleyball, football nĩ youth, na mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũkoretwo kana nĩ ũkoretwo ũgĩ complain na njĩra nene, makiuga atĩ endia aya matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩenderia haha. No rĩu Kĩmani wa Ngũnjiri, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ kana World Bank nĩ yakorirwo ĩkĩambĩka waki wa thoko ya Asian Quarter kana stage ya Asian Quarter kũrĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩthamĩrio. Ndĩrenda kwaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa endia aya etagwo Maina wa Kamami. Mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 kana thaa 10, thaa 11 cia kĩroko nĩ makorirwo magĩtabania mahoya ma gũkorwo makiugĩra ũhoro wendie kana biacara ĩrĩa makoretwo makĩrutĩra gũkũ. Na Maina wa Kamami, kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ngucanio na nĩ mũkoretwo mũno mũno mũkĩenda kũingatwo nĩ mũingĩ, nĩ thirikari, mũhũrĩtwo mbara nyingĩ mũno. Hihi inyuĩ ta endia a mĩarĩro mũraigua atĩa gũkorwo mũgĩthamĩrio kũndũ gũtarĩ ndoro, kũndũ gũtheru, kũndũ gwĩkĩrĩtwo rami na maũndũ ta macio? Thengiũ mũno Wahu, njĩtagwo Maina wa Kamami, chairman wa andũ a mĩarĩro. Ngwenda kuga nĩ njoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa gavana witũ Mutahi wa Kahiga na thirikari ya national government, tondũ nĩ makoretwo matũhete kanya ga gũikara thĩinĩ wa thoko ĩno ya kĩharo gĩkĩ, reke ndĩgĩte kĩharo tondũ nĩ kĩharo na ithuĩ tũgagĩtua thoko kuma mwaka wa 2020 mweri 21 wa gatano. Na nĩ gũkoretwo na challenges nyingĩ mũno, anake makĩenda gũthakĩra mũbira gũkũ, arĩa angĩ makĩenda gũteng'era, ũkĩenda gwĩkopa maũndũ ma national government kana maũndũ ma makanitha makĩenda gwa gwĩkĩra maũndũ mao gũkũ. No gavana witũ Mutahi wa Kahiga nĩ akoretwo akĩrũgama hamwe na ithuĩ na agatũnyitĩrĩra na akauga andũ acio matikaingatwo thĩinĩ wa kĩharo kĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa ngamarĩkĩria thoko yao. Na nĩ ngũcokia ngatho tondũ mũthenya wa ũmũthĩ thoko ya Asian Quarter nĩ ĩrĩkĩte na nĩkuo twerekeire gũthiĩ kũrutĩra biacara kuo. Na toguo arĩ kuga Wahu, mathaa ma kĩroko gĩa thaa 11 ithuĩ tũkagĩra tene ũrĩa marateire nyina kana ithe, tũkagĩra kĩroko gĩa tene na tuma gũkũ thaa 11:30, twahoya, twacokia ngatho, twera Ngai nĩ thengiũ tondũ wa gũtũhe kanya kau ka mĩaka ĩyo yothe gũkũ. Aingĩ mokire gũkũ magĩtongera gũkũ, ti mũndũ ũthirĩire gũkũ, na twagĩa na ũndũ wa kũhoya mahoya na twakorwo na mũgeni witũ wa gĩtĩo ũrauma waziri wa planning, Waziri Gacunia. Na no nyende gũcokeria gavana ngatho tondũ wa gũtũhe kanya kau, na tũrarĩgĩrĩra atĩ twathiĩ kũrĩa Asian Quarter maũndũ nĩ makwagĩra, maũndũ nĩ makũgacĩra, nĩ tũgũthiĩ gũtongera kũu tondũ nĩ tũthire nginya kuo na ithuĩ nginya kĩroko na twa dedicate kĩharo kĩu na tũgakĩrutĩra wĩra. Koguo tũrĩ ready, customer citũ ciothe ngũcira kuma mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa gatano, mũthenya wa juma na gũthiĩ na mbere, tũgũkorwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Asian Quarter na twĩ tayari mũno na twĩra thirikari nĩ thengio. Na mwathiĩ Asian Quarter mũtikariganĩrwo kũhoya Maina wa Kamami. Kĩmani wa Ngũnji, reke njaranĩrie na maitũ haha rĩngĩ na marĩtwa maku maitũ. Mĩaka yothe mũkoretwo mũkĩrutĩra wĩra gũkũ, gũkoretwo na mathĩna mahana atĩa kana mũkoretwo mũkĩgerera mathĩna mahana atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Wanjikũ, nĩ niĩ mũnini wa chairman wa mwena wa kũruga. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ gũkũ na challenges nyingĩ, ũndũ ũkoniĩ andũ kwaga kũiganĩra ndoro na gũkorwo tũtarĩ na mĩhuko itũ ĩtarĩ mĩega mũno, tũgĩũka nĩguo kwahanaga. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tuonete Ngai, nĩ tuonete nĩ kwega na tondũ nĩ tũrathũkũma, ona kũrĩa tũgũthiĩ rĩ no tũgũthũkũma. Ngai nĩ ahingũrĩte njĩra tondũ nĩ tũkiuma kuo na tuona ũrĩa gũikarĩte ti kũru. Ĩĩ. Rĩngĩ tondũ nĩ mũkĩgaĩirwo rĩ, mũgaĩirwo na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ ahetwo handũ hake ga space gake kana mũrarekererio kũu kĩharo inyuothe? Tũtingĩrekererio, tondũ tũngĩkĩrekererio rĩ to tũgĩtemangane. Ĩĩ, tũrĩ rungu rwa chairman Kamami na manager witũ Maina, nĩ tũgaĩirwo tũ portions ũrĩa o mũndũ agũthiĩ age kabanda gake o kanini kamũira thirikari ĩtwakĩire. Thengiũ mũno mama. Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia na mwĩroreri wa Kameme TV ngũkorwo ngĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Asian Quarter, ngorwo ngĩmenya criteria ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo ya ahũri biacara gũkorwo makĩgaĩrwo, na kũrĩ na stalls, ũguo nĩ kuga atĩ arĩa marĩ stage-inĩ ya gatagatĩ, stage ya Nairobi na stage-inĩ ya Nyahururu onao no magũkorwo magĩthamio. Ngari ciothe cia matatũ ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩikĩrũkio Asian Quarter. Asian Quarter nĩ hakuhĩ na thibitarĩ wa PGH wa Nyĩrĩ. Hihi criteria ĩrĩa ĩgũtũmĩka ya ahũri a biacara othe magĩkorwo magĩthamio gũkũ, ũrĩa magũkorwo makĩiganĩra nginyagia nduka-inĩ iria ciakĩtwo kũu. Nĩ gũkorwo ngĩethana na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na waziri wa planning Gacunia, tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ ũrĩa magĩkoretwo magĩikarĩte na mĩbango ũrĩa ĩhana. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina, Kĩmani wa Ngũnjiri, na nĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, ngũcokeria mwaro kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ngatho mũno Wahu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na rĩu tũgũthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa waigĩtwo keheri-inĩ nĩ atongoria a Azimio kũririkana andũ arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Gĩkundi kĩa nyanake kuma Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manyitĩtwo nĩ matanyĩtwo gũtongoria mĩhang'o ĩno mwena ũcio kuona kũrĩ na anake erĩ makuire mwena wa Kitengela thutha wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi. Mwandĩki witũ Christine Musa nĩ ararũmanĩra na igongona rĩrĩ na mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, na rĩu tũkũnyitanĩra nake nĩguo akorwo agĩtũmenyithia gũkinyĩria rĩu nĩkĩ gĩthiĩte na mbere, kana hihi nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri o yothe kana nĩ makĩaranĩirie na aikari mwena ũcio. Christine, mweke ũyũ nĩ waku. Christine Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, angĩkorwo nĩ ũranjigua, maũndũ mahana atĩa, mĩhang'o ĩhana atĩa mwena ũcio ĩgĩmainie na kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ? Thengio muno, na moja kwa moja tu tuweze kusikia kutoka kwa wakaazi hapa Kitengela. Ni baadhi tu ya vijana wakikusanyika hapa wakisema wanajitayarisha katika kuwaomboleza wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano. Na kufikia sasa, kulingana na ripoti ambayo imetolewa na idara ya usalama huku Kajiado, ni kwamba katika maandamano hayo yaliyofanyika wiki mbili zilizopita, watu wawili waliweza kupoteza maisha yao, huku 7 wakitibiwa na majeruhi ya risasi. Na kwa sasa mmoja wa waathiriwa ako katika hospitali ya Kitengela na mwingine akiwa tu amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos. Nizungumze tu na wao tusikie baadhi ya hisia zao. Kaka, anza kwa jina lako, tuambie tu hisia zenu siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Ernest Musa kutoka Kajiado East Constituency. Mimi ni youth leader wa Western Bloc, na jambo la maandamano limetuacha na roho fupi kwa sababu tumewapoteza wenzetu au ndugu zetu katika maandamano hayo, na siku ya leo tunataka kuiadhimisha kwa kuhakikisha mishumaa kwa kuonyesha kwamba hao walikuwa heroes wetu wakipigania economic and electoral justice, na tunasema Mungu ailaze roho yao mahali pema, na tunaiomba hii serikali iweze kulegeza kamba, iweze kufanya maongezi ili tusiweze kuwa na mambo kama haya. Ile tunahitaji sana, cha muhimu ni amani, na tunasema maandamano haina suluhu kwa yale ambayo yanatukumba saa hii. Ni watu wakae waweze kuzungumza ili tuweze kupata suluhu ile ambalo litaleta Wakenya pamoja na tuweze kukaa kama mandugu. Asante sana. Nisikie kutoka kwa mwingine. Dada, jina lako? Kwa majina naitwa Maximila Osambla. Mimi ni mkaaji wa hapa Kajiado East Constituency ndani ya Kajiado County. Na siku hii ya leo mimi kama wale wengine pia tunaomboleza kwa wale wenzetu ambao walikufa kwa ajili ya maandamano. Ndiposa leo tumesimama hapa ama tuko hapa tukisema ya kwamba maandamano sio suluhisho ya kila kitu. Ile kitu ambacho itakuwa suluhisho katikati ya serikali na opposition ni kitu moja. Mimi kama mwananchi wa Kenya na mama wa kawaida, ninaomba hivi serikali iwache kuona Azimio kama Azimio, na Azimio pia iwache kuangalia serikali kama UDA. Tafadhali angalieni mwananchi wa kawaida, kwa sababu wakati tunapolia si hatulii kama Azimio, tunalia kama mwananchi wa kawaida. Na ni yale shida inatukumba na vile maisha imepanda, ndiposa imefanya hii kitu ya maandamano ikuje na wenzetu wakufe katika hiyo maandamano. Hiyo ndio sababu tunasema hivi, tafadhali, tafadhali serikali, tafadhali serikali, tafadhali serikali, wacha kuangalia opposition, angalia mwananchi wa kawaida. Sisi mwananchi wa kawaida, sisi ndio tunahangaika, sisi ndio tunateseka, sisi ndio tunakufa wakati polisi wanapokuja wakiwa wana brutalize watu wetu vibaya wakati wa maandamano. Asante sana. Wa mwisho kaka, jina lako? Kwa majina naitwa MJ, ni mkazi wa hapa. MJ, sema jina lako kikamilifu. Ni John Okech, mkazi wa hapa Kitengela, pia ni secretary wa Western Block, Western Resistance Organization hapa Kitengela. Tunakuja kuomboleza na wale wenzetu walikufa na wale wajiajiriwa, na tunasema hivi, sisi kama wananchi ni sisi tunaumia. Lazima viongozi wanao serikalini na wale walio pinzani lazima wakuje wakae chini waelewana. Bila maelewano ni wananchi ndio wataumia na hatakuwa na serikali mzuri. Kwa hivyo polisi pia wawe binadamu, wasiwe wana brutalize watu, na police service pia wakuje waongee na watu wao, wakuje waongee na wananchi, ndio kuwe na trust na wa polisi. Juu saa hii raia na polisi hawaelewani, raia anaona polisi ni kama adui yake. Hii ni jukumu ya polisi, Police Service Commission na IPOA wakuje wapatanishe hawa watu. Asanteni sana. Asante sana. No mawoni ma aikari a Kitengela aria umuthi maracemania nigetha gwakia candles nigetha kuririkana aria matetie mioyo yao hindi ya maandamano hamwe tu na aria magurarite magithie na mbere na kuga o ni maguthie na mbere kuiga thayo o hamwe tu na kuhoya thirikari hamwe na opposition cirute wira hamwe nigetha kuona suluhu ya maundu maya maria marathie na mbere na kuhinyiriria a Kenya. Na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado, Njokie Mwaro gwaku studio. Ũcio nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, Christine Musa, agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mĩhang'o ĩyo ya kũririkana arĩa magĩkuire kumana na kĩrĩa kĩrakĩrĩkana nĩ kũhũrwo mahũrirwo rithathi nĩ borithi. Na mĩhang'o ta ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte, na hamwe nacio arĩ nĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na ihinda rĩtauma kũnene nĩ tũgũkoretwo twamũkĩra riboti atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ kũrĩa mwena wa thibitarĩ ya Mama Lucy kũrora amwe a arĩa magurarire arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, na no gũgũgĩkorwo na mĩhang'o ta ĩyo gũkũ Nairobi na icigo ingĩ cia bũrũri. Reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa nĩ gĩkomithĩtie maabitha borithi gũkĩrĩkana nĩo mararathire na kũraga mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 33 mwena wa Kĩamaikũ gũkũ Nairobi arĩ wĩra-inĩ wake ithambĩrio-inĩ rĩa ngari mwena ũcio. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Hussein Khalid nĩ morĩtie thirikari gũtacũkĩria ikinya abithaa wa borithi ũrĩa ũrarathire na kũraga mũndũrũme ũcio akĩrĩkana atĩ nĩoĩkaine mwena ũcio. Bamĩrĩ yake nĩ yũrĩtie kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatithio. Reke rĩu tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ciao marĩ kũrĩa mocarĩ-inĩ ya City Mortuary gũkũ Nairobi mbere ya ahurũkĩtio ũmũthĩ kaburi-inĩ ga Kariakoo oro gũkũ Nairobi. Of Galano Hassan Yusuf, and Dr. Ndegwa has confirmed that he died out of a single shot from the back. Alipigwa katikati ya mgongo na ikatoka kwa mdomo, and it fractured the base of the skull, and that was the cause of death. So it's the single shot, according to the doctor, at a range. It wasn't very close. It's someone who aimed and imepiga kati ya mgongo, so as human rights defenders, this is a clear and open case of extrajudicial killing happening in broad daylight. Hakuna maandamano, hakuna ghasia. It's simply a dispute ya car wash. The police intentionally, as you heard, walimfuata and they shot him. So police in this country, it is very clear, the evidence is very open. They have an intention to kill. The use of excessive force is happening in informal settlements. The people who are being targeted by this excessive use of force are hustlers, are people from Huruma, people from Mathare, people from Kitengela. Hakuna mahali utasikia Karen extrajudicial killing ama Muthaiga, which is just opposite Mathare. This only happens where there are hustlers. Huyu ni chairman wa car wash, chairman wa car wash, unarmed in daylight. So in the last one month or so, over 30 deaths, over 30 deaths by a police bullet. This is unacceptable. Action must be taken now. Enough is enough with police killings in this country. Tumechoka kama Wakenya. Every day tuko hapa tunafanya postmortem leaflets. This is not right. And we are appealing to the president and CS Kindiki. Your words are encouraging this kind of impunity because you are every other day commending and congratulating police for a well done job. And this is what is contributing to police acting with impunity, killing youth without reason. Without reason, absolutely no reason. So we are saying we want to see action taken. Polisi mwenye ameua Galano anajulikana, is very well known. IPOA wamekuja, we want to see that person arrested and arraigned in court as soon as possible. We don't want delays, tuambiwe sijui investigation sijui nini, ashikwe haraka iwezekanavyo. Evidence is so open, is so clear, afikishwe mahakamani na haki lazima itendeke. He has left a very young family. Jana 4 years, mwingine ni months, hata hajafika mwaka. Who is going to take care of those children? We are asking the police, who is going to take care of those children? He was hiring people to work there. He was a youth himself, 33 years old, lakini anajaribu kusaidia vijana wenzake. And now you've taken him away from the community. What do you expect this youth to do, honestly? So we are just really, really disappointed, and we are calling for justice for Galano and for this officer to be arrested and arraigned in court. Perhaps in the documentation, are there any other injuries with police? Kuna hiyo bullet na ame, he has a mark on his forehead. According to the police, wanasema that must have come from the fall. So it's one bullet yenye imetoka the exit from the upper lip, but then as he was falling, he hit because the surface there was very stony. Yeah, so alijigonga kichwa, so he has a mark on his forehead. But the rest of the body seems okay. Any other people? Yes, yes. Halima anaweza ongea. Yeah, Halima. Yeah, kuna wale walipigwa risasi pia. Kuna wawili walikuwa rescued na comrade wa Mathare Social Justice Center. Labda naweza peana kabisa. And also pia yeah, after protesting, baada ya death, polisi walitumia nguvu mingi sana pia ya kurusha risasi na walikuwa rescued na Halima. I think Halima, you can give the After the death ndio kukakuwa na protest, ndio isionekane ni Naitwa Halima. Songea. Halima Adams Wario from Mathare Social Justice. Nili rescue vijana wawili. One was shot, walikuwa kwa balcony. So the police were using live bullets. One was shot hapa kwa throat, ilipita. Alafu mwingine, brother yake tu, alishutiwa hapa kwa thighs akiwa kwa balcony. So walikuwa na fear, hata tuliwatoa kwa nyumba wakiwa tu wanaogopa, wakisema watakufa. So tuli contact na MSF, tukawaitia ambulance. Huyo wa kwanza, kwa ajili alikuwa in a serious case, tulimpeleka na pikipiki. The other brother tukampeleka na nini, na ambulance. So wako Mama Lucy, huyo mwingine amefanyiwa operation, so wako sawa. Na kuna wengine, vijana wengine waliumia mguu kwa hiyo harakati ya hiyo protest. Walikuwa wanasema si haki kufanyia Galano hivi na si mzuri kwa ajili he's there anajaribu ku create job and government is not there to create job for youths. Youths wetu wa Kiamaiko wanaumia, wamesoma, wamemaliza, lakini kama yeye anajaribu ku create job na sahii ameenda, nani atapatiana kazi? Na serikali haitupatii kazi, so tunataka haki itendeke. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya gĩkundi kĩu kĩa Haki ya Afrika hamwe na andũ a nyũmba ya mũndũrũme ũcio ũroragirwo mwena wa Kariakoo na kũrĩa arakĩrĩkana atĩ nĩ borithi maramũragire mũthenya wa ira na nĩ kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano ĩrahanĩkire mũthenya mwena ũcio. Tũgũkĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkĩrũgama ona gũtuĩka borithi no magĩkoretwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno mũno matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ marakĩonekanire gũgĩkorwo makĩrĩkana nĩ marahũthĩra hinya mũingĩ ũrĩa ũragĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ, na nĩ gũgũgĩbatarania hihi ona wĩra ũgĩkĩrutagwo ona ihoto cia andũ cigĩkorwo cikĩmenyererwo. Reke ngorwo ngĩkũnengereria mathabu me haha mararekereirio kana namba ciĩ haha cirarekereirio mũthenya wa ira nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ mũndũ ũgwĩtwo Omondi, Raymond Omolo ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano na nĩ atĩ maabithaa 305 a borithi nĩo makorirwo makĩgurario na abitha ũmwe wa borithi nĩ akuire. Andũ 100 rĩa kana maabithaa kana ngari 158 cia borithi nĩ ciathũkangirio, maabithaa 9 kana ceceni 9 cia borithi cigĩthũkangio na matuka hamwe na biacara itiganĩte 850 cigĩthũkangio, nyũmba citanyihĩire 199 cigĩthũkangio nacio, na no gwagĩkorirwo na andũ arĩa hihi makĩirwo kana rĩngĩ maga na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ magekora hatĩka-inĩ nĩ andũ 156 na barabara iria ciakĩhingĩtwo guothe bũrũri-inĩ 69. Reke nyambe ndigĩre ũhoro ũcio hau nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokererie nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Ndũgathengie mũtambo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Haha nĩho twĩkĩraga twaraba twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Rwĩmbo tũgakũnengeria ũrĩa wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangeci mwana nĩekũmoca. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Wĩkũ wĩkũ. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim. Na request yaku tũthakae ĩmwe kwa